Akihingura mwako mweru wa sheshenia ya forithi ya Kiserian na ofisi ya munini wa shifu ya Olosuruti ya kauntini ya Kajiado, Minister wa ogitiri Professor Kithure Kindiki, ayukitie mweke oyokuga ate thirikari itaurite. Mĩrũrũngano ya mĩrũrũngano ya ngwatanĩro ya Azimio ya kũregana na thirikari, ta rũrenda rwa ũthũkangia wa indo cia thirikari na cia mũingĩ, kũgerana ngero na kũragana, na yagĩrĩire gũtigithio o rĩo. Hatuwezi kukubali nchi yetu isambaratike tukiangalia kwa macho, na ijalishi ni mwanasiasa gani ambaye anahusika. Na ndiposa tumesema kutoka sasa katika nchi ya Kenya hakutakuwa na maandamano na vurugu tena. Na hatutakubali mtu yeyote. Na ule anafikiri ni mchezo, ajaribu. Professor Kindiki anyitĩrĩire atĩ thirikari nĩĩrĩkĩtie gũikia ngono makĩria ma andũ 300, amwe ao marĩ atongoria ta mũmbunge wa Mavoko, arĩa marakuruhanio na ũici, wanangi na ũgerani ngero, na thutha wa ngwatanĩro ya Azimio kuga atĩ ĩgacokereria mũrũrũngano wayo mũthenya wa 3 kiumia gĩũkĩte. Thirikari yugĩte atĩ rita rĩrĩ mĩcoro ya kũng'ethanĩra na arũrũngani nĩ kũrũmarũmio. Nimesikia wengine wamesema wataendelea. Tuko tayari. We are ready. Na tumuogopi mtu yoyote. Hii mzaha na madharau itaisha tu. Ati hakuna serikali, hakuna vile serikali naweza fanya sijui. Jana, hata walikuwa rabati walitoka mpaka wakaanza kungoa barabara. Siku hiyo ingine, hata hawatafika pale, tutanyoroshana nao kabla hata hawajafika pale. Sio kama tunaelewana. Ukiharibu mali, mtaonana na Kindiki. Musitulaumu sisi. Ukianza kwenda kuharibu mali ya watu, yale ambayo ilifanyika jana, hiyo sio maandamano. Ni madharao, ni wizi ya mali ya watu. Tunakataa mambo ya kuharibifu wa mali, na tunakataa mambo ambayo haihusiani na tabia za Kajiado County. Kajiado County inajulikana kwa amani, inajulikana kwa mambo ya ukabila, makabila zote kuwa pamoja na viongozi kuwa kitu kimoja. Thutha wa ngwatanĩro ya Azimio gũkĩrĩra maabitha a borithi, ĩkiuga atĩ makoretwo makĩhũthĩra hinya mũkĩru kũng'ethanĩra na arũrũngani, Kindiki nĩ ateteire maabitha ake, arĩa augĩte atĩ matigũikara thĩ kwĩrorera wanangi ũngĩ ũgĩtabanio, na watho ũrĩa amarutĩire nĩ mang'ethanĩre na mĩrũrũngano ĩrĩa yothe ĩkĩrĩirwo mũkana nĩ thirikari. Nataka niseme hivi, maofisa wetu wa usalama, mukae chonjo, mukae gangare, na musicheke na wahalifu. Don't joke with criminals. Deal with criminals firmly and without mercy. Lakini vile vile, muwe na heshima kwa mwananchi ambaye hana hatia, mwananchi ambaye afanyi mambo ya vurugu, musimsumbue. Thirikari no yugĩte atĩ atongoria arĩa kũringana na watho yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩmagitĩra matonya mĩrũrũngano-inĩ kana manyitĩkane na mahĩtia ma kũmĩbanga na kũmĩteithĩrĩria kinyanĩre, mekwehererio maabitha ao o rĩo. Thirikari ĩnyitĩrĩire atĩ nĩ ĩharĩirie kũiganania mathabu ma kũgitĩra ihoto cia arũrũngani a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition, makĩambĩrĩria ikereka rĩu rĩngĩ rĩa mĩrũrũngano kiumia twerekeire, ũndũ ũmwe na kũgitĩra indo cia mũingĩ, ĩkĩgiragĩrĩria nguraro na njũragano ta iria cikoretwo cikĩonekana mĩrũrũngano-inĩ mĩhĩtũku. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.